Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Eddie Nderitu nĩ akorwo agĩkũngũĩra mũthenya wa Father's Day, mũthenya ũyũ wa International Father's Day. Eddie Nderitu aũkũngũĩra na njĩra ya mwanya mũno, agĩkũngũĩra Father's Day mũthenya wa ũmũthĩ. Eddie nĩ arekereria ndũmĩrĩri ya mwanya mũno, ndũmĩrĩri yatiga macambĩki matagwĩtĩkia nĩ ũndũ wa ũrĩa agĩkorwo akĩandĩka nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Kĩndũ kĩa mwanya nĩ atĩ Eddie nĩ onekana arĩ mũkenu mũno o rĩrĩ akorwo akĩmandĩka a quote from the Bible akĩririkana all the fathers mũthenya ũyũ wa International Fathers Day. Eddie nĩ onekana kũ ignore Samidoh this Father's Day kũrĩa aikia ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũkorwo agĩ post mbica yake na akorwo agĩikia a general post ya gũkũngũĩra all the fathers, makĩria arĩa makĩmũrũmagĩrĩra kũrĩa social media, na akorwo akiuga, "For the spirit God gave us does not make us timid but gives us power, love and self discipline, Second Timothy chapter 1 verse 7." Na akorwo akiuga, "Happy, happy Father's Day." Eddie ndanakorwo akĩwish mũndũ specific a happy Father's Day, no nĩ akorwo akĩwish all the fathers in general a happy Father's Day, na arĩa makĩmũrũmagĩrĩra gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arĩa nĩ athuri na arĩa nĩ fathers, nĩ mamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmaririkana mũthenya ũyũ very special to them. Tukathiĩ na mbere kwendera all the fathers a very happy Father's Day. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.